Tũgĩthathaũra magathĩti. Na umuthi ni muthenya wa Jumatatu kana Monday tariki 5 mweri wa mbere wa Januari mwaka wa 2026. Dina gatheti ithato, dina gatheti ya The Standard, dina gatheti ya The Daily Nation, odu muna gatheti ya PD tobetu mulike ciongo nene kana maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ici ithato. Gatheti ya The Standard nari horo wegie mutongoria wa bururi wa Venezuela etagwo Nicolas Maduro narakorirwo ageikio ngono ni mbuto cia America na thucio anakorwo agitwarwo imwe kwa imwe nginya kule bururi wa America kuria agokorwo akihingũrĩrwo thita. Rĩu gatheti ya The Standard ĩroria atĩrĩrĩ, who is next? No ũgĩkio ngono thutha hihi wa matukũ maigana ũna, no ũgĩkio ngono thutha ũyũ tondũ ũkoretwo ũgĩkwo ũrĩ wa mbere nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na tharĩkĩra cigana na ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte igĩtabanio nĩ mbũtũ cia bũrũri wa America. Na gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro kũrahanĩkire thikũ nini tu thutha wa bũrũri ũyũ wa America gũkorwo ũgĩtharĩkĩra gĩcigo kĩmwe rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria kĩretwo Sokoto, na gũkũ kũrerĩkana atĩ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna njũragano nene mũno kana nyingĩ mũno iria ikoretwo igĩtabanio nĩ mbũtũ iria irakorwo igĩkuruhania na Gĩithĩramu na irakorwo ikĩũraga Akristiano. Nĩkĩo kĩragĩtũmire mũndũ gwĩtwo Donald Trump thikũ cigana na hĩtũku akorwo agĩtabania tharĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria na akorwo akĩũraga mbũtũ iria irakoretwo ikĩũraga Akristiano mwena ũcio. Na mũtongoria wa bũrũri wa America etagwo Donald Trump nĩ mũndũ ũĩkaine gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri oro ũguo mũtambo-inĩ wa X kana thĩinĩ wa mĩtambo yake ya ũkinyanĩria, na andũ rĩmwe na rĩmwe nĩ makorwo makĩrora ndũmĩrĩri ta ici magakorwo magĩciagĩra kĩene makona atarĩ oro itherũ. No ndeto ĩgiĩ gũtharĩkĩra bũrũri ũyũ wa Venezuela nĩ ũratũmire andũ makorwo makĩona atĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ ũndũ arecirĩtie mũno na agakorwo akĩũthugunda na rona nĩwe agakorwo agĩtharĩkĩra bũrũri ũcio na akorwo akĩnyita mũtongoria wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Maduro na aramũikia thĩinĩ, rĩu arorete gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa America. Na mĩeri igana na mĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri wa America mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ arega kuga atĩ bũrũri wa Nigeria wĩ thĩinĩ wa meciria make na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na wetuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano nĩ akorirwo agĩkũmithia na njĩra nene mũno na andũ makĩona tarĩ o ũndũ wa itherũ. Na thutha ũcio mũthenya wa Christmas Day nĩ akorirwo agĩtũma mbũtũ ciake na agĩtũma nduthũki igĩkorwo igĩtharĩkĩra gĩcigo kĩu ndakwĩra gĩtagwo Sokoto thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria, na kĩrĩa akorirwo akĩrongoreria mũno thikũ icio 11 hĩtũku nĩ ũhoro wĩgiĩ kũũraga na koninagia biũ mbũtũ irikoretwo ikĩgiritania na Gĩithĩramu irikoretwo ikĩũraga Akristiano rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria. Na gũtharĩkĩra kwa bũrũri wa Venezuela gũkoretwo gũgĩũka thutha ũcio wa gũkorwo agĩtharĩkĩra bũrũri wa Nigeria na wakorwo gwĩtũma mũndũ gwĩtwo President Nicolas Maduro mena mũtumia wake wĩtagwo Cecilia Flores makorwo magĩikio thĩinĩ, na nĩkũ makĩtie mabũrũri maingĩ mũno, mabũrũri mamwe makiuga atĩ nĩ wega mũno ikinya rĩrĩa akorirwo gĩtongorio kana rĩakorirwo rĩkĩoywo nĩ Donald Trump, angĩ makorwo makiuga atĩ ti ũndũ mwega ona hanini. No aikaria bũrũri wa Venezuela amwe nĩ makenete mũno makiuga atĩ rĩu nĩ mona ta hena mwĩhoko wa bũrũri wao gũkorwo gĩcokereria harĩa wagĩrĩire. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩ yarĩtie ũhoro wĩgiĩ mathukuru marĩa marahingũrwo kiumia gĩkĩ tũrĩ, no kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna haho ya atĩ maũndũ mahota gũkorwo matagũthiĩ wega, maũndũ megiĩ mathomo thĩinĩ wa thukuru citũ mahota gũkorwo matagũthiĩ wega, na maũndũ marĩa marakorwo makĩmakia andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo gwa school fees, ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa arimũ ũrĩa kũratuĩka atĩ nginya arimũ mararĩ mandĩkwo mũthia wa mweri mũhĩtũku rĩu matigũkorwo makĩandĩkwo magũtĩra nginya mwaka tũrorete wa 2027. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa indo cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mathukuru okorwo nĩ ta indo cia laboratory na indo ingĩ ta icio kũratuĩka gũtirĩ na cia kũigana. Ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra grade 10 ndũrakorwo kĩmenyeka wega ũgũkorwo kĩrĩkĩrĩra atĩa, no ririkane ciana irakorwo igĩbatara gũkorwo kĩingĩra thukuru thĩinĩ wa grade 10 kiumia tũrorete kuma tarĩki 12, no angĩ matirĩ maramenya magũtwara ciana ciao kũ, na angĩ matirĩ marakorwo makĩmenya kana kũrĩa marakorirwo magĩtĩrwo ciana ciao kana nĩkuo cigũkorwo igĩthiĩ. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca cia kũigana cia mathukuru nĩ ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũkĩmakia andũ aingĩ mũno, tondũ kũratuĩka atĩ mbiri irakorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru maitũ ti cia kũigana. Rĩu nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthararia mathomo thĩinĩ wa thukuru citũ, na mũno mũno thukuru cia secondary schools kana tũgĩtaga senior secondary. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ arimũ arĩa merĩga gũkorwo makĩendekithio kana makoretwo makĩendekithio mandĩkwo na kandarathi ya gũtũũra mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2025, rĩu kũratuĩka atĩ ndeto ĩno ĩnakorirwo ĩgĩtĩrio na aya arimũ magakorwo makĩandĩkwo o mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Gũkũ nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũnyihu wa arimũ, na kiumia tũrorete ririkane arutwo makĩria ma milioni 1.13 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade 10, na arutwo aya nĩo a mbere gũkorwo magĩthiĩ
kĩrathi thĩinĩ wa grade 10 mũtaratara ũrabatĩrwo gũkorwo ũgĩkenererwo mũno thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE no kũra gĩtuĩka atĩ mathĩna marĩa marĩ kuo no matume ũyũ ũkorwo ũtarĩ ũndũ mwega no tarĩ ũndũ wa gũkorwo kĩririkanwo na mawega tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mwena-inĩ wayo thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi bilioni 44 44 billion Kenya shillings cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kuoya arutwo aya makĩingĩra thĩinĩ wa grade 10 na wetuĩka atĩ bithi ya term 1 nĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 na thukuru cia day senior secondary school ikwamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 26 26 billion. Free day junior schools ikwamũkĩra ciringi bilioni 14. Free primary education ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi bilioni 3.7. Nona kũhana ũguo nao principals a mathukuru kana atongoria a mathukuru nĩ maugĩte atĩ ũyũ mũbango ndũrakorwo kĩmatwarithia wega, nĩ marendekithia makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩongerera school fees tondũ wona meka mathabu mao mbeca iria marakorwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari itiraigana gũkorwo gĩtwarithia ũtungata thĩinĩ wa mathukuru maya. No nake minister wa gĩthomo Julius Ogamba kauga atĩ ikinya rĩu matikwĩrĩtĩkĩria nĩ makorwo makĩoera mwarimũ o wothe kana mũtongoria o wothe wa thukuru gũkorwo akĩongerera school fees nĩ agũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere yanĩtio ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro atĩ kũngĩtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũng'ethanĩro no akorwo kĩnyitana wahota gũkorwo ũgĩikia nja mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩkorwo gĩthurano no gĩkorwo gĩkwo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Yandĩkĩte na gĩthũngũ gĩkandĩka Why United Opposition poses serious threat to Ruto. Ngathĩti no yakorwo gĩtarĩria wega ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩnyitana mũthenya ta wa ũmũthĩ gwĩkwo gĩthurano ta mũthenya wa ũmũthĩ. Aya mena ũhoti wa gũkorwo magĩikia nja mũtongoria wa bũrũri ndagĩka-inĩ ĩno tondũ kũringana na thuthuria ũrakorirwo gĩkwo nĩ kambuni ya Infotrack gĩthurano kĩgĩkwo ta mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri President Ruto angĩamũkĩra mũigana wa 28%. Ici nĩ kura ciothe wa gĩcunjĩ kĩa 28. Icio nĩcio gĩkorwo kĩamũkĩra no gĩtuĩka atĩ aringithanĩtio na ateti arĩa angĩ nĩwe wĩ mbere mũno na kura iria nyingĩ. Ateti othe a mwena wa mũng'ethanĩro mangĩkorwo makĩrũgamia o mũndũ mangĩkorwo makĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe gĩkorwo atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 28% kana kĩa 28. No gĩkĩ gĩcunjĩ gĩa 28% kana kĩa 28 ti kĩiganu gũkorwo agĩtuo kana gũkorwo akĩhĩtũka arĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Ũko nĩ kuuga atĩ gũtikorwo kwĩna mũhotani round 1, gũkorwo kwĩna gĩthurano o gĩa kerĩ nĩgetha tũkĩmenye nũ gũkorwo agĩgĩthurana kana gũkorwo agĩgĩthurwo na akorwo akĩhotana na simple majority. Kũratuĩka atĩ mũtongoria o wothe thĩinĩ wa gĩturwa gĩake arĩ mũtongoria mũthenya ta wa ũmũthĩ ta President Ruto agĩkorwo ena kura itakinyĩte 30% kana ũthuthuria ũngĩonania atĩ ndakinyĩtie 30% kana gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kura iria cingĩikio mũthenya ta wa ũmũthĩ abatie gũkorwo arĩ mũndũ wĩna hahũ mũno tondũ gũkũ nĩ kuonania atĩ opposition kana mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩnyitana no ũkorwo ũkĩmũikia nja. Mũtongoria o wothe thĩinĩ wa wathani abatie gũkorwo ena gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 30% kana 30%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ mũng'ethanĩro magĩkorwo magĩikara thĩ na makorwo makĩaranĩria maiguane makorwo makĩrũgamia mũndũ ũmwe tu no makorwo makĩhotana na kĩrĩa gĩtagwo landslide kana makorwo makĩhotana na kura nyingĩ mũno. Na tũkĩmũrĩka mwena wa mũng'ethanĩro atongoria arĩa marĩ kuo terũgerera mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i agĩkorwo nĩ kũrũgama gĩthurano kĩgĩkwo ta mũthenya wa ũmũthĩ. Fred Matiang'i angĩamũkĩra 13%, nake Kalonzo Musyoka angĩamũkĩra 12%, ĩyo nĩ 12%. Babu Owino angĩamũkĩra 7% 7%. Rigathi wa Gachagua angĩamũkĩra 5% 5%. Martha wa KARUA angĩamũkĩra 2%, nake David Maraga agĩkorwo akĩamũkĩra 2%. Ici ciothe magĩikara thĩ makorwo makĩaranĩria makorwo makĩitukanĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe makorwo makĩamũkĩra gatagatĩ ga 41 to 44%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ nĩ gatagatĩ ka 41% kwambata nginya 44%. Na ici nĩ makĩona nĩ kura nyingĩ mũno iringithanĩtio na cia mũtongoria wa bũrũri President Ruto ũrĩa wĩna 28%. No onao mangĩrũgama me hamwe icio ti kura cingĩtũma makorwo magĩthurana kana makorwo magĩthurwo kana ũrĩa makorwo makĩrũgamia akorwo agĩthurwo na hotane rita rĩa mbere tondũ onacio itikinyĩte 51%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ no gũkorwo kwĩna mũtambũrũko kana no gũkorwo kwĩna gĩthurano gĩa kerĩ gĩa kũmenya nũ ũgũkorwo agĩthurwo kana no gũkorwo akĩhotana na simple majority. No gũkorwo agĩtuĩka atĩ hena gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya arĩa matarĩ maramenya mũthenya wa ũmũthĩ mangĩkorwo makĩrwo mathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano matiramenya wega no magĩkorwo magĩthura tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ 25% kĩa Akenya. Gũkũ nĩ kuuga atĩ harĩ
andu ana a Kenya arĩa mena kura mũndũ ũmwe ndarĩ arakorwo agĩtua itua rĩa no agathura wona twakinya mwaka wa 2027 mwaka tũrorete na gwetwĩka atĩ ĩno nĩ namba nene mũno ĩrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩkorwo ũkĩiguithia onokorwo makũhota kũiguithia o nuthu tu ya andũ acio 25% nuthu ya 25% na 17 turuma ithano gũkũ nĩ kuuga atĩ magĩkorwo nĩ 12 turuma ithano gũkũ nĩ kuuga atĩ magĩkorwo makĩiguithia andũ aya nuthu yao makorwo makĩmaiguithia makorwo magĩũka mwena wao ũgĩka mathabu macio woe 41% wongere 12% gũkũ nĩ kuuga atĩ magĩkorwo mena 53% gũkũ nĩ kuuga atĩ no makorwo magĩcinda mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo no makorwo magĩikara thĩ maiguane makorwo makĩrũgamia mũndũ o ũmwe tu na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩhanĩka ta ũrĩa wahanĩkĩte mwaka-inĩ wa 2002 nĩ hĩndĩ Mwai wa Kibaki akorirwo agĩtongoria mwena wa mũng'ethanĩro United Opposition magĩkorwo magĩikia nja wathani wa kĩama gĩa KANU na wetwĩka atĩ na hau gabere nake mũndũ gwĩtwo Moi mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo nĩ atũraga ahotanaga na ateithagĩrĩrio mũno nĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo matarĩ hamwe matakwaria kĩũndũ matakwaria kĩmwe wona makorwo matakwaria kĩmwe o mũndũ akĩrũgamia kĩvyake nake mũndũ gwĩtwo Moi akorwo kĩgera hau gatagatĩ na akorwo akĩmahota na akorwo akĩmacida wetwĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo kĩhanĩka mwaka tũrorete wa 2027 aikorwo mũng'ethanĩro nĩ ũkorwo ũkĩnyitana ũkorwo ũkĩaria na mwario ũmwe marũgamie o mũndũ ũmwe tu no makorwo makĩhota mũtongoria wa bũrũri President Ruto na wona maga kũiguana President Ruto nĩ akamahota yo nĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya PD ngathĩti tũko tũgĩcokeria wega na ngathĩti ya The Standard o ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ tũko tũgĩcokeria wega na ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthathaũra magathĩti na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rĩu mũtongoria wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ ambĩtie gũkorwo gĩkinyũkia makinya marĩa maroneka tarĩ gũkorwo akĩonania icoka ciake cia hinya wa kĩmbara ũndũ ũmwe na bũrũri wake ũkĩonania atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mbere mũno kĩmbara na ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria kĩmbara mũthenya wa Jumamothi hĩtũku wikendi ya hĩtũka bũrũri wa America nĩ wakorirwo gĩtabania tharĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela na makorirwo magĩka ũguo na tharĩkĩra cia bomu thũcio makorirwo magĩikia ngono mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri wa Venezuela Nicolas Maduro mena mũtumia wake Cecilia Flores na kũragĩtuĩka atĩ makorirwo magĩkĩrwo ndege mũthemba wa helicopter makĩũmbũkio ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ gũte mathaa ona hanini na makorwo magĩthiĩ kũhithwo thĩinĩ wa njera ĩmwe ĩhithĩtwo thĩinĩ wa iria rĩa Caribbean kũragĩtuĩka atĩ aya erĩ nĩ makorwo magĩkinywo igoti-inĩ kũrĩa bũrũri wa America mena thitango itiganĩte ũndũ ũrĩa wakorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa Jumamothi mũthenya wa iyo na tharĩkĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkenia mũno aikari amwe a Venezuela arĩa marakorwo makiuga atĩ rĩu mathĩna mao mothe nĩ mathira na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela rĩu nĩ makorwo magĩkinya mũthia Prime Minister wa UK mwena-inĩ wake etagwo Keir Starmer augĩte atĩ nĩ makenete mũno nĩ gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Maduro na thirikari ya China nĩ ĩkoretwo ĩkĩnegena kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ndeto ĩno ĩtongoretio mũndũ gwĩtwo Xi Jinping na ĩkauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na wa kũmakania kuona bũrũri wa America ũgĩkorwo ũgĩtharĩkĩra bũrũri wa Venezuela bũrũri wa Russia naguo ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Putin nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega ona hanini na mani mahitia manene mũno gwĩkĩrwo bũrũri ũngĩ nĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ nake mũndũ gwĩtwo Lula da Silva ũyũ nake akorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Brazil augĩte atĩ America gũtharĩkĩra bũrũri wa Venezuela nĩ ũndũ unĩte kana ũkoretwo nĩ ũndũ unĩte mawatho ma kĩmabũrũri na nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka nĩ bũrũri o wothe ũgĩkorwo ũgĩtharĩkĩra bũrũri ũrĩa ũngĩ na tũkĩinga thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela kana tũkĩmũrĩka bũrũri ũyũ wa Venezuela ũngĩringithania bũrũri na bũrũri witũ wa Kenya bũrũri wa Venezuela nĩ kĩndũ rita rĩmwe turuma inya 1.5 times bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo thĩinĩ wa rũgongo rwa gĩtarũ gĩa South America na gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kũrĩ kwega mũno kana gwakoretwo kũrĩ kwega mũno matukũ mathiangĩte mbere ya wathani wa mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro ũyũ nĩ bũrũri warĩ na ũtonga mũingĩ mũno bũrũri warĩ mwega mũno tondũ nĩ bũrũri ũkoragwo na ũtonga mũingĩ mũno wa maguta ũndũ ũmwe na mahiga ma goro arĩ hamwe na thahabu kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela ũngĩkinya kũu no make mũno tondũ ona kwĩna thahabu nyingĩ ũguo kwĩna maguta maingĩ ũguo andũ makĩria ma 82% nĩ andũ makorwo mena ũthĩni kana makorwo marĩ athĩni mũno mena ũkĩa mũnene mũno na gĩcunjĩ kĩa 52% kana kĩa 52 harĩ igana kĩa aikari a bũrũri ũyũ wa Venezuela matikorwo nginya na irio cia kũigana makorwo mena ũkĩa mũkĩrũku na gwĩtuĩka atĩ maũndũ maya mothe marehetwo nĩ ũici ũndũ ũmwe na ungumania ũitangi wa ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkorwo ũgĩtabanio na ũtongoretio na ũmenyereirwo wega nĩ President Maduro na bũrũri ũyũ wa Venezuela ũkoragwo na andũ milioni 28 no aingĩ a aikari a bũrũri ũyũ nĩ makoretwo makiura makauma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makĩũrĩra ũhoro wĩgiĩ ũkĩa
horoigie njuragano ondumwe na maundu mangi makoretwo magithii na mbere thiini wa bururi uyu wa Venezuela magathi mabũrũri maria mangi gwethera uboco wetwika ati bururi wa Venezuela matikorwo makenete ona hanini ni undu wa ukia uria uri kou. Mundu gwitwo Nicolas Maduro uyu rakorirwo kinyitwo mutongoria wa Venezuela aingirie thiini wa uteti mwaka-ini wa 2000 na hindi yo ari MP thutha cio nakoretwo akiambata ngathi ya kiuteti akorwo ari mutongoria wa bunge thutha cio agatwika minister wa maundu ma nanja niyo Ministry ya Foreign Affairs na ari minister mwaka-ini wa 2016 guthi mwaka-ini wa 2012 thutha cio mwaka-ini wa 2012 ni akorirwo agitwika vice president rungu rwa mutongoria wa bururi hindi yo mundu gwitwo Hugo Chavez na wetwika ati akorirwo agitwika president wa bururi ucio mwaka ucio warumirire wa 2013 riria mundu gwitwo Chavez akorirwo agikua na mundu gwitwo Nicolas agikioya wathani na riwa akorirwo agikwa githurano mwaka ucio wa 2013 kuria akorirwo agithurwo ari ta mutongoria wa bururi ona gutwika akorirwo agihotana na kura onini muno. Maduro ni akoretwo agithondeka mbuto itiganite na ici ni mbuto itari njega to ni mbuto cia ungumania, mbuto cia oici, mbuto cia uragani na ni mbuto ikoretwo ikinyagia na ikoretwo ikinyamaria aikari a bururi uyu wa Venezuela tondu kuratwika ati utonga wothe ukorwo ukigwatirwo ni aya makorwo thiini wa mbuto ino na mbuto ino ikoragwo ikiheo ugitiri ni mundu gwitwo Nicolas ondumwe na aria mari thiini wa wathani aria mena mahinya thiini wa thirikari ino yake. Bara ri ikoragwo thiini wa bururi uyu ikoragwo itongoretio muno ni horo wigie wendia wa dawa cia kulevya na muno dawa cia cocaine. Kuratwika ati ni kuri cartel ikoragwo igitiritwo muno ni Nicolas mutongoria uyu wa Venezuela na cartel ino itagwo Cartel of the Suns. Kuratwika ati Cartel of the Suns ino ni cartel ikoragwo itongoretio ni atongoria ng'ũ thiini wa thirikari na ugitiri yamukagira kuma kuri jeshi ya bururi uyu. Tukicoka thiini wa rugano ruru mwaka-ini wa 2019 na 2019 kuri January thutha wa korwo hotanite githurano ni akorirwo akihitithio na President Maduro ehitithio ndagika nini thutha ucio niguo urumwe wa mabũrũri ma gitero kia America maria meitaga America Organization of American States niyo OAS ni makorirwo makiregana na githurano ondumwe na uhotani wa mundu gwitwo Maduro. Na ukinyithia mwaka-ini wa 2019 mweri ucio wa gatatu makiria ma mabũrũri 50 ni makoretwo makinina ndogo ondumwe na unyitaniri kaimana na bururi uyu wa Venezuela ari hamwe na mabũrũri maya Canada, bururi wa USA ondumwe na bururi wa Brazil ni makoretwo makieherania ogea fiu na bururi uyu wa Venezuela thutha wa korwo kwina githurano gitakoretwo kina njira njega kana gitakoretwo gikwo wega kuratwika ati kiyuritwo ni uici wa kura. Mwaka-ini wa 2021 igoti ria kimabũrũri ni rio ICC ni nakorirwo kiambika uthuthuria wa njoragano thiini wa bururi uyu wa Venezuela na gwitwika ati President Maduro ni wakoretwo agitongoria horo igie njoragano ici no wona orio mwena wake kauga ati gaka no gacira kana korwo kigerio kuhuthika ni bururi wa America nigetha ukorwo kigwatira utonga wa bururi uyu wake wa Venezuela. Uhoro wigie thogora ya mishinga, uhoro wigie dawa cia kurefia, uhoro wigie bara ondumwe na njuragano cia aikari a bururi wa Venezuela ni maundu makoretwo mari ma mutugo ma kawaida thiini wa bururi uyu na no akigwa macio mothe makorwo magitongorio ni mutongoria uyu wa bururi uyu rakorirwo gikio thiini kugerera cartel ino ndakwiriretwo Cartel of the Suns. Uhoro wigie wendia wa dawa cia kurefia muno cocaine na igita icio na kuragitwika ati thutha America ukorwo ikinyita mundu gwitwo Maduro na Trump arakorirwo akianirira na arakorwo kiuga ati we niwe ugokorwo agiathana thiini wa bururi uyu wa Venezuela o nginya riria bururi uyu ugakorwo ukiona mutongoria ungi. Kuratwika ati riu bururi wa America niguo watigirwo thahabu, watigirwo maguta maria ni maingi muno ondumwe na mahiga mangi magoro maria makorwo thiini wa bururi uyu wa Venezuela o nginya riria higo agitwika ati ni gwakioneka mutongoria ungi. Kurakioneka ati ino ni mbica ya nakorwo ikihanika matuko mahitukite. Bururi wa Libya ongeririkana history yaguo, bururi wa Kuwait, bururi wa Iraq maine maundu manoneka. Bururi wa America kaigirira gwitwika ati ukorwo ukihanika o ni undu wa utonga muingi muno uri ukorwo thiini wa mabũrũri macio mothe. Na tukimurika mawatho ma kimabũrũri, watho wa kimabũrũri ndwitikiritie ona hanini bururi o wothe gutharikira bururi uria ungi hatari na gwitikirio ni urumwe wa mabũrũri niguo United Nations. Na tugicoka thiini wa bururi wa Venezuela aikari aingi muno a Venezuela makoretwo magikena muno magakenera uhoro wigie gwikiongono kwa mutongoria wao mundu gwitwo Maduro makauga ati riu uhoro wigie njuragano wendia wa dawa ondumwe no uhoro wigie ungumania na guthongomana kwa economy ya bururi uyu riu ni gugucenjia ogea fiu. Mena mwihoko ati gwikiongono kwa mundu gwitwo Maduro ni gukurehe mugaruruku thiini wa bururi ucio wao bururi wa Venezuela.
America na bũrũri wa Venezuela nĩ koretwo wina ũnyitanĩri wa hakuhĩ mũno na ndogo ya hakuhĩ mũno na mabũrũri ta bũrũri wa Russia, bũrũri wa China, bũrũri wa Cuba, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Iran, na nĩkĩo wakĩigua mabũrũri macio nĩ makoretwo makĩregana gĩa biũ na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri ũcio ũkorwo agĩikio thĩinĩ nĩ bũrũri wa America. Wathani wa mũndũ gũtwo Nicolas Maduro koretwo ũrũgamĩtio wega ũkanyitirĩrwo wega na ũkaheo hinya na mĩnene mũno na mĩritũ mũno nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa thirikari ĩno mũno atongoria arĩa makoragwo mena mahinya maingĩ mũno nĩo makoragwo makĩhe ũgitĩri arĩa marakorwo mena thũgũrĩ ya ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, ũhoro wĩgiĩ njũragano, ũndũ ũmwe na ungumania, na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ matharaita makoragwo makĩendio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na makoragwo makĩendio hatarĩ kũhũthĩra watho kana hatarĩ ukorwo makĩrũmĩrĩra watho. Ũngĩ ũkoretwo anyitĩrĩire mũno wathani wa mũndũ gũtwo Maduro nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno wa kĩũteti na noe mũtumia wake etagwo Cecilia Flores. Uyu ni ukoretwo kũmũnyitĩrĩra mũno me hamwe na vice president etagwo Delcy Rodriguez, mena minister wa ũgitĩri wetagwo Vladimir Lopez. Aya erĩ nĩ ũkoragwo agĩtuĩka makorwo mena mahinya marĩa maingĩ mũno makorwo manyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Nicolas nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kũhinyĩrĩria aikari a bũrũri wake. Ndagĩka ĩno vice president etagwo Delcy Rodriguez, uyu nĩ mũtumia by the way, nĩwe anakorirwo akĩoya wathani, arauga atĩ nĩ ũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri o rĩrĩ nake Donald Trump augĩte atĩ nĩ ũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio o nginya rĩrĩa wakorwo kwĩna mũtongoria ũngĩ. Na tũkĩrĩkĩria rũgano rwĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump na mabũrũri maya matiganĩte ta mabũrũri ma Africa na mabũrũri mangĩ, nĩ akoretwo akĩrekereria mawatho ma kũgiria aikari a mabũrũri marĩa mangĩ makorwo magĩkinya thĩinĩ wa bũrũri wa America kana maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa America. Tondũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kwĩna mabũrũri 15 marĩa magirĩtio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa America, arĩ hamwe na bũrũri tũriganĩtie bũrũri wa Tanzania, na harĩ mabũrũri marĩa akoretwo kiuga atĩ nĩ mabũrũri marĩa ũgwati mũno matetĩkĩrĩtio aikari akuo maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa America nĩ hamwe na bũrũri wa Afghanistan, bũrũri wa Burma, bũrũri wa Chad, bũrũri wa Republic of the Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan, o ũndũ ũmwe na Yemen. Kwa ituĩka atĩ he mabũrũri mangĩ akoretwo akĩmũrĩka na kamera ona inyuona mwaga gũcenjia gacĩra ti kangĩ no kauga bũrũri wa Venezuela. Na mabũrũri maya nĩ bũrũri wa Mexico, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Cuba na bũrũri wa Colombia, akamera atĩ makorwo makĩhũga mũno tondũ wona maga gũcenjia gacĩra ti kangĩ gacĩra no kau nĩ magokorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ bũrũri wa America. Na mweri mũhĩtũku ririkana Trump nĩ akorirwo agĩtharĩkĩra gĩcigo kĩmwe gĩretwo Sokoto thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria na agĩkora kĩũraga itoi iria ciakoretwo igĩtabania njũragano cia Akristiano, na ikundi ingĩ Trump akoretwo akĩrutĩra mũkana nĩ hamwe na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Rapid Support Forces kĩa RSF thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan, ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa Boko Haram thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria. Ũguo naguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela na ũrĩa bũrũri wa America ũrakorwo ũgĩkĩonania icoka cia mahinya ma bara. Katũrĩkie na ngathĩti ya The Daily Nation o ndagĩka ĩmwe tu. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩ mũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũcokwo mũthenya wa ũmũthĩ na magĩcoka kwĩna mathĩna maingĩ mũno merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩoneka. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca, ũhoro wĩgiĩ arimũ gũkorwo gũtarĩ na arimũ a kũigana. Tarũ TSC nĩ anakorwo kĩnengeneka uga atĩ gũtirĩ na arimũ a kũigana, ona arimũ arĩa marĩ mandĩkwo na kandarathi ya gũtũra nĩyo permanent and pensionable nĩ makoretwo magĩtĩrĩrio ũhoro ũyũ tondũ kũratuĩka atĩ makandĩkwo o mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ikoragwo tũmwo kuma kũrĩ thirikari gũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ kũragĩtuĩka atĩ ici itingĩigana tondũ kũringana na arimũ anene a mathukuru marauga atĩ mbeca ciakorirwo ikĩhĩtũkio mwaka-inĩ wa 2014 na gwatuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ maingĩ mũno macenjetie. Mbeca iria ikoragwo igĩtũmwo no iria na maũndũ nĩ macenjetie, mathogora ma indo makabatĩra, na nĩkĩo arimũ anene marakorwo makĩendekithia makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩongerera school fees nĩgetha makorwo makĩhota gũkorwo makĩheana motungata marĩa makinyanĩru thĩinĩ wa thukuru ciao. Ũhoro wĩgiĩ gũthurwo gwa thukuru kana arutwo gũkorwo makĩoya thĩinĩ wa grade 10 nĩ ũndũ ũngĩkoretwo wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya ndagĩka ĩno kwĩna arimũ kana kwĩna arutwo matarĩ maramenya magũthiĩ thukuru irĩkũ, no ũkĩririkane mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra thukuru kiumia tũrorete kuma tarĩki 12. Ona gũtuĩka nayo thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩongerera thikũ cigana ũna gatagatĩ ga tarĩki 6 nĩ kuma mũthenya wa rũciũ o nginya tarĩki kenda mweri ũyũ tũrĩ, icio nĩ thikũ 4 iria arĩa marenda gũkorwo magĩcenjia thukuru magakorwo magĩkorwo gatagatĩ ka mũthenya wa rũciũ o nginya tarĩki 9 nĩgetha kuma tarĩki 12 arutwo makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru. Ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa classifications C1, C2, C3 na C4, aingĩ nĩ marakorwo makiuga atĩ ti ũndũ mwega tondũ rĩu arutwo aingĩ marakorwo makĩhũranĩrĩra kũingĩra thĩinĩ wa thukuru ici cia C1. Tarĩu ũngĩrora mathukuru marĩa makorwo magĩtongoria ta thukuru wa Alliance, thukuru wa Kenya High, thukuru wa Mangu
gukuratuika ati mathukuru macio matatu ni makoretwo makiamukira applications kana arutwo marenda kuingira thini wa mathukuru macio matatu arutwo makiria ma 20,000 no mieke ĩrĩa ĩkuo nĩ mieke 500 peke yake no makorwo makia arutwo 500 gwetweka ati acio angĩ no gũkorwo nĩ kũrĩra makorwo makiũrĩra thĩ nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkorwo tukĩigua maũndũ marĩa makorwo magĩikara o rĩrĩa tũkĩrorete thukuru igĩkorwo igĩcokeria kuma mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ o ũndũ ũmwe na arutwo a grade 10 kũingĩra thĩinĩ wa mathukuru wona twakinya kiumia tũrorete Oh yes, Gai arokinyia tahau Gai arokinyia haria wewe daga Gai arokinyia haria ugaga nama nama niege kinya handu haria maundu makwa no magiria kora ikunegereria utonga uria wewe rirageria na kuhe muingi muno o atene ukotana ne kuhota ukoro kihigia maundu maku ono higirie ginya andu aria angi by the way nigetha mundu angikora na kaundu arenda ukoro giteithio kamuteithagia tondu ino hoti ucio Gai arokinyia tahau retagwo no eko ginyia hau roborwa 2011 ni miaka 5 mihituku no 15 mihituku 15 years Rwa Elijamira retagwo no eko ginyia hau muthenya wa Jumatatu kana mwambĩrĩrio tariki 5 mweri wa January mwaka wa 2026 ni getwo Uncle John wa hianyo na ni getwo Coconut na Neja bakara unegere mwenjelele na gathoni ni agĩuka rĩa mbere mwaka ũyũ tumwĩrĩgo last year na ndona nĩraihĩte kidogo kweta overage mena Stacy no akinyira ũrĩa ũngĩ Stacy ka nĩ gathoni wakinyira ũrĩa ũngĩ ũraihu nĩ gathoni wacoka thĩ kĩroho akinyira Stacy gathoni ndagĩcoka thĩ kĩroho Kĩmwĩrĩ no Kĩmwĩrĩ kĩroho acha hapana oh yes how are you I'm very fine na Stacy aragoko Stacy happy new year uko salama niko salama karibu sana nice to see you turakomizite muno muno tukweraga mwaka ate maito ninge nawe mundu angenda mundu Ugweta maito kiroko giki Kamam Geta Kamam better That's better yes uko salama niko salama kabisa karibu sana welcome back thank you so much Ziti tumekuwa hapa na chapa kazi uko tukinya thaa 8 cio tuko Coconut ndio haria aragira gocoro twikagura ucoro kiroko githaa gia gathoni na tarakoragwo kuo tukanyua ucoro mathaa maya teteria thina cere kinye yes tukangethia na twagikinya yes Coconut tuko salama ndi salama ni ndoko memerekia no ndi hakuhe kunina mwaka riu baithe ni nda inspire ni mundu ito munene nyaga gicoka ngithama inspire ni ngoni Iso ngĩona mũndũ arekĩra headphone ta helmet cia bara. Akĩrĩte mwena ũmwe. Ti mwena ũmwe. Ũkĩona hau ti hega. Nginya haha gũthikĩrĩria atĩ henga tarĩ. Ngoni ekagĩra ho. Ngonire ũngĩmũrora atekwari kana mute video rĩu ũmwĩrorere mbica theri rĩ. No uge nĩ anogetio nĩ wĩra. Acikĩrĩte mwena. Tarĩ macicio. Nĩ tarathikĩrĩria na mũnyiginyigi. Otherwise thayo. Yes, thayo. Tũrĩgainio mũthenya wa Jumamothi. Jumamothi. Rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩrĩmbũka. Na twakenete reke ngwĩre. Akinya na twana. Tuhiũragia. Ndũ arahoka ndũngĩhiũria nĩ so serious. Yes. No ndakenire mũno. Na rĩorora rĩu matũro guo ngĩenda kũmenya andũ mahana atĩa. Na gũkũ ihũte. Gwĩtagwo ihũtu ka. Koko u. Mũranga he handu hetagwo Gakahũte Kahũte nĩ njĩra ya gũthi gwitũ nĩngerageyo ngĩgera nyoka rĩ akinya na ũkĩenda Makahũte wambatĩre kumĩra gwitũ kanyinya-inĩ yes no kenda kũigua andũ makĩaria ũhoro wa maingĩra tũroko tũrabu tũroko guo kĩkĩ acio magũkwĩra ma acio mekuga ma rĩu nĩ maranjĩraga ũrĩa kũikarĩte ndiĩ maranjorota na kara kamothe nĩkĩ arotagwo na tũigana marorota igũrũ ngarigwo nĩkĩ maranjĩra awa igũrũ tirĩ mbura rĩu nĩ harakinyire handũ ndĩrona kaũndũ atĩrĩrĩ arebi magĩthiĩ mbarĩ nĩ makuage magathĩ nĩke ningĩ tondũ mũrebi nĩ arerorera mũbira kana kaina kĩgũrũ atĩ kĩgũrũ kĩratũ gĩkohoka kĩratũ kĩhoka rĩ rũrigi naruo rĩ rũrathiĩ rũgĩceraga kũu na nĩ mathiaga kũrũgama kayuraino hau ũguo rĩu rũrigi rũgakomera kĩndũ kĩhiũ rũkauga ndirokĩra rũgakomogĩa biũ mũthuri ũyũ arĩkia nĩ ngũnjĩta rũgakena rũkanyua tarĩ ndambĩ
Rokaiba. Mũrebi ndĩramũiguire tha to no arĩ oha. By the way. Rĩu niĩ kabarũ athiĩ wona ũguo renga rũrigiti gakũu. Arebi mũnjethe. Nĩ kũmenderia magathĩ. Nĩ kũmenderia magathĩ. Ugane biacara ĩno magathĩ marebi. Ugane biacara ĩno ya magathĩ. Yes. Karenga tũrigitũ. Tũtige kũrũra nginya kũndũ kwĩna gĩko. Yes. All right. No thaa ici ndĩ mũkenu. Ndacokeria Ngai ngatho mũno. Ĩni. Gũkinyithia mwaka ũyũ. Yes. Na twakĩhoera mũthikĩrĩria ũkorwo ena gĩkeno ta kĩu mwaka ũyũ wa 2026. Na maũndũ marĩa mothe marakũgire mwaka ũcio wahĩtũka wa 2025. Ngai arokwehereria by the way. Ngai akwehererie. Na ndũkamakio nĩ andũ. He kaũndũ mũkũ discuss kahana gathoni na wakuni ĩngĩingĩra. Atĩ mũndũ gũthũrira ndakwagagĩra mahĩtia. Ndakwagagĩra. Endia kwĩra ni ũrĩa nderagwo. Atĩ he mũndũ acemania nawe taũni ũgĩthiĩ magũrũ. Ndamũkora harĩ thuku agĩthiĩ magũrũ. He street ĩthiĩ ona moko. Mũkweri enda gũthiĩ na moko. Atĩ kaka mũndũ gaka nĩ kagũre nguo ingĩ. Mwĩrĩ nĩguo ĩbata kana nĩ nguo. Ona kameme ingĩhorwo kanua gatigagwo haha rĩ. Mwĩrĩ ũngĩthũkũme na kũu rĩ. Kĩa bata gũkũ nĩ kanua. Sawa mũthikĩrĩria ndũkamakio nĩ mawoni ma andũ arĩa angĩ weka maũndũ maku wĩna Ngai nĩ ũgũtorania mwaka wa 2026 twakũhoera mawĩga nĩ thinacara na ndagĩka 26 nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya.